Saidia, my father. Ulimekia Jehova redeemer. Oi, Ngai wako rogoco. Oi, Jehova, Ngai rogoco, Jehova. Hallelujah. Oi, Ngai wako redeemer. Oi, Fafa, ndũrĩ moko moju, Jehova redeemer. Oi, Ngai wa Israeli, Jehova redeemer. Oi, gũtirĩ ũngĩtawe Baba Ngai. Oi, my father. Oi, my redeemer. Gũtirĩ Ngai ũngĩtawe Ngai. Oi, Fafa, ririkana athuri aya Ngai, ririkana atumia aya Jehova. Oi, Ngai wa Israeli, mahingũrĩre njĩra Baba. Oi, mũthamaki wa arĩa me muoyo Ngai. Oi, mokĩte na ũtukũ. Gũkũ nĩkuo Ruth aikaraga. Nĩ gakũĩ? Wow. Ĩtĩkĩrai gũshare tũcemanie na ũyũ nĩwe wĩtagwo Ruth. Acererwo nĩ araika ũtukũ tondũ nde. Oi, mam, ũhoro waku? Ũhoro atĩa? Njĩtagwo Karangu wa Muraya. Ndagũcerera na ndagũkĩra na arata aingĩ mũno. Geithiai Ruth. Ũmũthĩ ngwatanĩro ĩ gwaku. Ũmũthĩ ngwatanĩro ĩ gũkũ kwa Ruth. Nĩ tũkũiganĩra nyũmba ithuothe? O ũrĩa ũgwĩka tũiganĩre we menya nĩ tũraiganĩra. Ũkuona atĩa? Tũthiĩ kuo? Ĩni. Thank you so much. Arĩa marathiĩ na mbere na gũshare. Wairimu nĩ ngwendaga ũhe namba ĩyo ya Ruth ndĩmĩpine oro rĩu tũtanaingĩra. Na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Arĩa marathiĩ na mbere na gũshare, Ngai amũrathime. Ona inyuĩ mũrĩ haha no mũshare. Tiguoi. Mũngĩshare Ruth nĩ agũteithĩka na ndagĩka nini. Namba yaku nĩ 07. Ena yaku ĩrĩa ũhũthagĩra. Ena ĩrĩa ũhũthagĩra biũ. 0727 55 05 78. 0727 55 05 78. Marĩtwa maku mothe ma kĩbandĩ? Ruth Mwihaki Mwangi. Ruth Mwihaki wa Mwangi. Na nĩ ndamĩpini. Tumia ũyũ ũtukũ wa ũmũthĩ no gũkorwo na nĩ ngwenda gwĩtĩkia atĩ tu nĩ kũgũthaitha ũrute burana ĩyo tu please. Ũkamake ũmũthĩ mĩruta ona kairĩtu ũreta. Kairĩtu ũreta gakũrute. Mtoe kabisa asikie baridi. Wewe kana kairĩtu gaku? Haya, peleka kwa nyumba. Ruth, nyui ikarai hau thiĩ ngathikane ũrĩa kũhana nyũmba. Niĩ tũthiĩ ũnjerie gwaku nĩ gwaku ĩtiguo. Ruth, ũhoro waku? Gũkũ nĩkuo ũikaraga na twana twaku? Karĩa getagwo atĩa? Bless. Sasa? Ulikuwa umelala? Lala kabisa mam, lala. Baba? Lala. Na wewe sasa? Eko faulu Mungunyi? Jefani tena. Kuja unisalimie. Hello. Sasa? Nitako atia? Blessy. Rora harĩa. Umotoro? Fiu. Nĩ ũkũrĩte kĩndũ? Ũkũrĩte kĩndũ nĩ ririkane? No ririkane kĩrĩa ũkũrĩte? Naweza kumbuka ulikuwa umekula nini? Ulikuwa umekula nini? Ama ulikula jana? Githeri? Sawa? Usijali, ni sawa? Haya.
Lala kabisa. Gakomaga hau. Gakomaga hau? Oh. Aye mwana wa maitu naye ukomaga. Aya. Ukamake? Oh, Maithori no komaga haha. Haha rĩu enu, haha niho ukomaga. Oi gai. Okay, nyumba yako igana eno tu. Ni rumu eno tu. Eh. Eh. Ni gitanda gatari kana cie. Ukaudahirie wega. Diamenya ndoka nyumba ino ĩ diamenyaga ĩna kĩrĩa watutu na gogoni rĩu niĩ ngĩtigĩra gũkomaga na kũu rĩu ngomaga haha. Ni gogoni? No gũkũ gũticirĩ? Haha hatikoragwo. Na gũkũ nĩkuo ikoragwo? Rĩu rumu ĩyo nĩyo ĩkoragwo na gogoni na ngeretie kũhũra citirathira. Nĩ cia ngoma? Ngĩtigana nacio ngĩmenya rĩu ũkĩhere gũkũ? Gũkũ nyũmba irĩhagio kĩ? Magana manana. Oh ye. Gũkũ gũkũ ni igĩkũrutana gũkũ. Wairimu nĩ ngwenda gũtugwo kwĩhoya. Raini ĩno mwethere thimũ ĩkũhũthĩka na ihenya. Weka kijana, hebu nitolee line ya mama hapa. Rĩu nani nĩ tondũ wa ũguo wa gweta. Bishop nĩ ngwenda gũke na haha mbere. Kwa nini? Waigua kidogo tu. Ndiye kana nĩ mũratũma kĩndũ inyuĩ? Mũratũma no rĩu rĩ. Thimũ ndĩngĩrutwo raini. Ndĩngĩrutwo? No tukorwo na gacukuru. No nĩ tũkũhota kuona kĩrĩa kĩratũmwo hau. Nĩ tũkũhota. Bishop. Yes. Tutanambĩrĩria na kũigua rũgano rwa Ruth. Na we ũratwĩrorera nĩ ngũkwĩhoya ũcĩe tu. Nĩguo. Roho ũrĩa mũũru wanakora andũ. Ũtũmĩtwo nĩ caitani. Ũtũmagwo wĩ roho wa ngũngũni. Nĩguo. Ũcio nĩ roho wa thĩna. Ĩyo thimũ ũraigua ĩkĩgamba ũguo nĩ andũ arĩa maragũ-support. Karumu gaka kangĩ ka ndoro gatingĩkomeka na nyũmba ĩno nĩ ya magana manana. Nĩkĩ mũgunyi? Ndio na comment. Acha tiga komaka ciĩ sawa. Sawa. Dani. Karumu tareke itombe tũthikĩrĩrie mwena ũmwe. Ituguo. Karumu gaka gatingĩkomeka. Na nĩ akarĩhagĩra. Na kĩgiria gĩa gakomeke nĩ ngũngũni. Nĩcio citũmaga we akome haha. Mwana ũyũ wake rĩu etoro rĩu ndangĩũkĩra hĩndĩ ĩngĩ. Na kau kangĩ nako gagakoma harĩa. Tũtanambĩrĩria kũigua rũgano rũrũ. Nĩ ngwenda wambe ũhoe Ngai. Na roho ũrĩa ũthamagia mũtumia ũyũ ta ũyũ nyũmba ta ĩno. Amen. Ngai ateithie ũmũthĩ ũkorwo nĩguo ũtukũ wake wa mũico wa kũrara gũkũ. Amen. Na nĩ ngwenda wĩtĩkie ũguo atĩ gũkũ ndũgakoma hĩndĩ ĩngĩ. In Jesus name. Amen. Kaba tũgũkomborere kanyũmba kangĩ handũ hangĩ. Ithuĩ ndauga thĩna no wende gũthama we. Tondũ ũndũ wa mbere nĩ kwamba we mwene etĩkĩre atĩ no yende gwĩka atĩa gũthama. Niĩ nani no nyende Wairimu witũ. Niĩ na ngoro yakwa. Ngai wakwa no acambio mũno. Ingĩũka gũkũ ndige mũtumia ũyũ nyũmba ĩno. Ndirĩ ndoka gũkũ hĩndĩ ĩngĩ. Na niĩ no ndirĩ ndaria nawe. Na warie mbere ya Ngai niĩ nĩ ndakũhũrĩra thimũ niĩ. No niĩ tondũ rũgano rwaku nĩ ndĩraruoire kuma kwĩ Wairimu. Na ngĩrũ post ngĩra andũ rĩrĩa ngũka na ikuru nĩ ngũtigĩrĩra nĩ ndoka nĩgetha ũhe rũgano rwaku. Ngai arotũma ũguo tuoka ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũtuĩke ũtukũ ũrĩa Mwathani agarũraga mũtũrĩre wa mũndũ. Ũtumia ũyũ ti andũ aingĩ arabatara. Arabatara andũ 500 mena wendo. Mangĩmũhe ngiri. Agĩa no korwo nĩ guoko kũmwe. Tondũ ũrĩa wamũtinirie guoko nĩ akuire. Nĩ tũgũtarĩrio rũgano rwake. Na mũtumia ũyũ angĩgĩa guoko na ũnjĩrĩre andũ acio me hau nja matige kũnegena. Kindly.
kindly agigia tuguoko muturire wake no wacenjia ndiye kana wewe hau ni uratwirorera rimwe ni ndigagwo ni ate ungiingika no ni kwenda gwanda na urore mathina maria akoragwo namo utuko wa umuthi ngai arokuhutia kaithimwe mwetigire gutumirwo kindu tona ndiragamba irutwo raini iyo twikirire thimu imwe ya mundu haha nigetha mbeca cia mutumia uyu cioneke na raini Yacoka rugama hau hoye bishop tume kaituhoe ngai watha nyingi nindoka mbere uthio waku nguthaithe tu na nguririre ngai ndi thiini wa gikaro giki kia ndungata yaku ya mutumia we wiguanagira aria amuthamaki hinyiriku Thutha nindoka mbere uthio waku na nigetha nguthaithe na nguririre na ngukaire tondu we wi ngai na tauguo twakinyithia makinya maitu gikaro-ini giki ngai we muhinguri na muohori wa miturire ya andu witikire kuhorera mutumia muturire wake o hamwe na ruciaro rwake ngai wa Israeli we wahonokirie muoyo wake mwathani nijitikitie ni ugwika manene ngai wa Israeli ni tondu Jehova wi ngai wi hinya mwathani na ake ule wothe urerorera story no awa muthamaki kana Jehova uhoro uyu wa mutumia uyu we ngai uhutanagia ngoro ngai wa Israeli itikira gutuhutia awa muthingu na kuhutia wothe urathikiria kana erorera thiini wa ritwa riaku Jehova gikaro giki ni kierwo kina maundu maritu na ni tukwenda kweheria mutumia uyu gikaro-ini giki ngai na nigetha ahote kugia na thayu ngai wa Israeli we wohoraga cio cio itikira kuohora ama muthamaki thiini wa ritwa riaku Jehova ngai nikiro kwina roho wa ngunguni mwathani ni ndaguthaitha tondu wi ngai wa Israeli nijitikitie atiriri ngai wa muoyo waikurukana waingira page-ini no mwathani ni gwika maundu manene ma hinya ngai na gutiri uthamaki ugwitiria ringi ni tondu ngai wi hinya ukawike wega ngai wa Israeli tugithi kwanjiriria muthenya wa umuthi we anaga Jehova wendo wa kwirutira na kurugama na andu aria mari na thina na kuhinyirika toria kiugo giaku kiugite ati wothe utamburukagia guoko awa muthamaki na no kumutamburukiria reke ritwa riaku rigocwo thiini wa itura riri Jehova ngai ria bahati gocwo guku na ugocwo ni ngorano ya mutumia wa mwana ruciaro rwake ngai na aria maraigua kayo gaka ngai makugoce na makwambararia utuko wa muthi ngai ikarira giti Jehova nigetha ugocwo na ni tondu wa hinya wa ngai twahoya na twacokia ngatho amen. Ugini shokire Ni sawa tukiwe ya uja wena mutungi umana hana gogo ni toke uje utegete ni doe sitire ala ke dikalele ke udira menya viu tikehira mutungi ngino wa mai ndo ngehira Ni mtu amekuja mlevi kwa hii nyumba. Security. Ni kwa mundu. Hii nyumba ya kwanza amekuja mtu kwa. Asante sana. Ni kana mo gukuhiriria undu. Eko iguika. Uhoro waku riu ni nguguthaitha tu na ngoro theru ma na nguguthaitha ndinyihetie wanirire hanini no gukorwo nduri wona kiande gia kuririra ni ndoka gukuhe kiande giakwa nikio ndoka na murato we waku ko witagwo Wairimu na ni angiite muno actually muthenya wa rucio rucini ndiraroka mathiko ma cucu witu kuria kiria-ini no ndaigua ni wega njuke ona kuri gutuku ndigirire ni ndakuhe platform ino tondu ni njui rugano rwaku no rucenjerie haha riu ndirenda undaririe rugano rwaku kahora unjire na inyu muri hau o kiria ungikorwo wina kio ni undu wa Ruth umunyitirire thimu-ini ya 0727
550 578. 0727 550578. Ligi ni 0727 550578. Ruth, kwero atia? Ruth no, tadaririe rugano rwaku kahora ngomenye. Gitindike thutha kiu bishop gitige gukuhaka giko kirebe. Gitairi. Kiranyita ngarigo nä kä kä ranyita Na wikarire kamutungi kau. no rä uma ho nä uma Gatu kumenye riu kahora. Ndukiri na kakistani. Ngithondeka maundu. Ole. Oh, Kakistan. Ndio muthini mali. Maingira live. Mere tu. Juya. Utikala magia. Kama. Nyo mukiguire kugo ni mwaka. Iko mweno ole. In Jesus name. Tokeni. Chikoke mweno. Yeah, reke tukumenye mama. Uhoro waku. Tandariria Ruthu no. Nge njĩtagwo Ruthu Mwĩhaki wa Mwangi. Ndaciarirwo Kari kima Ngai. Bado mekorwo. Wewe kijana. Wewe. Wewe. Mjinga wewe. Tamuraya na awanya ike guoni. Agore to imotoro ne gogoni. Soka to thini mwana ke muhunu. Asante. Yakomaka. Umwe ni tuko waku wa mwisho wa kurara guku. Nona haha ndugakoma rĩngĩ. Naigua. Rĩu ndĩrenda ũndarĩrie. Ĩyo nĩ thimũ yaku? Ndĩrenda ũndarĩrie kahora rugano rwaku ngũmenye. Njĩtagwo Ruthu Mwĩhaki wa Mwangi. Wari ũguo ndũkũiguo nĩ aya. Nona haha thimũ-inĩ ĩno nĩho ndĩrenda wongerere volume makũigue. Harĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ruthu Mwĩhaki wa Mwangi. Ndaciarĩtwo ndĩ mwana wa mũgwanja gwitũ nĩ Hana Wairimu na Moses Mwangi. Waciarĩtwo wĩ mwana wa mũgwanja. Mwaciarĩirwo itũra rĩrĩkũ? Twaciarĩirwo gũkũ Bahati. Itũra rĩetagwo kĩa Ngoma. Tondũ kwarĩ aruhi a njohi. Gĩcagi kĩa Ngoma? Gĩcagi kĩa Ngoma. Rĩu kũu nĩkuo ndaciarĩirwo na ngĩrererwo kũu. Gĩcoka nĩtwacokire tũkiuma gũkũ Bahati. Thutha wa mũthee baba witũ na mami witũ mahĩngĩcana makĩhĩtania. Tũkiuma gũkũ tũgĩthiĩ mwena wa Naroko. Na tũgĩikara kũndũ kũu tũgĩcoka tũkiuma kũu hĩndĩ ya haro tũgĩcoka na gũkũ. Tũgĩikara gũkũ hanini. No gũkĩgĩa bado na ngucanio cia aciari erĩ. Na hĩndĩ ĩyo ngĩgĩcemania na Hajari. Brother yakwa ũrĩa warĩ mũkũrũ warĩ wa kerĩ gwitũ. Nĩokire na banga. Na agĩũka na ndawa ya ngũngũni. Tũcuba twĩrĩ. Na agĩũka na maguta ma tawa. Rĩu niĩ rĩrĩa ndamuonire ndeciririe oka gũcina nyũmba. Tondũ ndieciririe ũhoro wa banga. No mahinda marĩa okire niĩ no kwehera ndeherire ngĩamba kũra. Na thutha ũcio nĩ ndagĩcokire mũciĩ. Handũ ndora pole. Handũ ndora. Ndikane andũ arĩa mararia harĩa maratũma ndukanĩrwo. Tambĩrĩria rĩngĩ nyite wega. Niĩ ndinanyita. Tiga kũmaka we. Ndarĩrio kahora. Harĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ruthu Mwĩhaki wa Mwangi. Ruthu Mwĩhaki wa Mwangi. Niĩ njigua mũndũ ndikane ũrĩa nĩ wanyoike maranyiko. Niĩ ndaruta wĩra wakwa. Arĩa nĩa? Garuya? Nĩa? Nĩ mũcenjerie na harĩa. Nona reke ngĩkwĩre haha ndũngĩigua kĩndũ. Tondũ hakiri ciaku cigũte concentration ya ũyũ. Ũthikĩrĩria rĩ.
Nĩ mathi harĩa mbere hanini. Please. Etuguo. Haya, tadi na mbere. Nataka tu wale unaona wakinyamaza nitaelewa vizuri. Ndio maana sielewi. Ndĩrenda kũigua rũgano rwaku wega. Ithuĩ twega ndĩrũmenye. Nĩ wega mũno. Yeah. Ole ni sana no kona mũbĩa matikomenyaga ndĩrakĩingĩra live. Matikomenyaga. Na tondũ nĩngũkoragwo ndĩmahete page mũthenya wa Monday nĩ ũndũ wa kĩgoco Monday. But for today nĩ ngwenda tuheane mwena ũyũ nĩgetha tũteithie mũtumia ũgwĩtwo. Ũguo poleni sana arĩa mona live ĩngĩ ya kĩgoco Monday matinahĩtia. Tuthiĩ na mbere rĩu. Rĩu njokerera kahora. Rĩu nĩngũkũigua rĩu nĩngũgũthikĩrĩria. Rĩu harĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ruthu mwĩhaki wa Mwangi. Ruthu mwĩhaki wa Mwangi. He mũndũ ũranjĩrire baba wanyu arĩ mũkũrinũ. Nĩ ma biũ rĩu. Arĩ mũkũrinũ. Arĩ mũkũrinũ. Rĩu kĩhe karũgano kau rĩu. Rĩu twaciarĩirwo gũ kĩa Ngoma. Ndaciarĩirwo gĩcagi gĩetagwo kĩa Ngoma. Na no haha Kĩanda hakuhĩ na Rami. Na ngĩgĩrerwo matukũ manini hau. Mũciari wa aciari makĩhĩtania. Na tukiuma gũkũ tũgĩthiĩ mwena wa Naroko. Hĩndĩ ya haro ya 92 ya 94 93 ĩgĩtũruta Naroko ningĩ tũgĩcoka Bahati. Na thutha wa gũcoka Bahati rĩu ningĩ mũthenya makĩanjia kũgiana na mami. Na kwĩ 95 nĩguo ndacemanirie na Hajari 1995. Gĩcemania na Hajari brother yakwa nĩwe okire na banga na agĩũka na maguta ma tawa na ndawa igĩrĩ cia ngũngũni. Tũcuba twĩrĩ twa ngũngũni. Ati oka naki your brother rĩu. Hĩndĩ ĩyo wagweta bara maita merĩ. Hena bara ya baba wanyu na mamu wanyu. Iyo tigana nayo iyo ni aciari. Cio mabatie kũrũa piu macoke maiguithanie tondũ ni aciari. Nĩguo. Bara ĩno ĩngĩ yaku na your brother rĩu nĩyo ndĩrenda. Atwauga okire na agĩũka na banga. Banga. Na nĩ warĩ mũnore. Hĩndĩ ĩyo ni 95. Good. Koguo nĩ mĩaka igana mĩthiru. Ekia mathabu 27. Right. Oka na banga okire na maguta ma tawa aihũrĩtie gabũyũ ka lita 5 na agĩũka na ndawa igĩrĩ cia ngũngũni. Tũcuba twĩrĩ twa ngũngũni. Hĩndĩ ĩyo mwĩkũ? Twĩ mũciĩ gwitũ. Gũkũ kana rĩu wagweta ũhoro wa mĩciĩ ĩrĩ? Bahati? Bahati. Good. Rĩu oka mami ndarĩ kuo, ndarĩ kũu ndĩ ika. Ngĩkĩmwĩra ngĩmweherera tondũ nĩ ndonaga ena kĩrĩa thamiri ĩtarĩ njara. Niĩ ngĩmweherera ngĩthiĩ ngĩhitha. Rĩu rĩrĩa gwakinyire mathaa ma hwaĩ-inĩ, kwarĩ hwaĩ-inĩ ta 1:30 cia ũtukũ. Nĩguo rĩu ningĩ mami okire. Akĩingĩra nyũmba mami akĩanjia gũkũnja nguo ndatindĩte nacio hau ngĩhũra. Rĩu agĩkũnja nguo hau ngĩigua mbu. Niĩ ngĩteng'era ngĩrigwo nĩkĩ ngĩteng'era nyũmba. Nĩ mamu wanyu wauga mbu rĩu? Right. Ngĩkora brother yakwa awaire mami banga igũrũ no nĩ amũtemete mabanga merĩ. Amũtema kũ hĩndĩ ĩyo rĩu? Guoko kwa left. Rĩu joint ĩno nĩyo yatemetwo haha. Amũtemeire haha? Right. Tukahĩndĩ kamwe gakiuma. Rĩu niĩ rĩrĩa ndakorire banga rĩu niĩ ngĩgĩteithia mami. Mami akĩona ha kũrĩra. Rĩu niĩ twatigirwo na brother ĩyo yakwa. Arĩ ona banga? Ũrĩa atemire mamu wanyu naguo? Right. Rĩu kũu nĩkuo twagianĩire nyũmba. Tũkĩgiana akĩndemangĩra kũu. Rĩu rĩrĩa ndaiguire nĩ ndathira hinya nĩguo ndaumire nja. Rĩu ngĩthiĩ hau nja. Handũ hahĩtũkagĩra kiugũ kĩa ng'ombe kĩrĩa gĩcoro kĩa ng'ombe. Rĩu hau nĩho ndagũire. Hĩndĩ ĩyo ũrorĩra your brother rĩu? Mamu wanyu rĩu nĩ eherire? Nĩmorire. Rĩu mbere ya njũre sister yakwa warĩ hakuhĩ nani magũrũ-inĩ. Tondũ ndamba kuma nyũmba ndambire gũthiĩ riko. Rĩu ũcio nako kairĩtu gagĩũka kũhingũra mũrango. Oka kũhingũra mũrango kau gagĩtemwo tondũ nĩkonekanire nĩko goka kũndeithia kũhingũrĩra. Nĩ atemwo ũngĩ?
Agicoka ningi agatemire kũ kau ruhi agatemete ruhi no ndagatemire muno na koga brother ũrĩa wanyuĩte thutha airĩtu ka mĩaka igana rĩu gaka gatemwo ningĩ kari ka mĩaka 6 hĩndĩ ĩyo rĩu ndagĩtuĩkire mũndũ mũnene arabu harĩ brother yakwa nake ũrĩa wanyumĩte thutha nake ũcio agĩtemwo haha kĩande rĩu acio makiũra rĩu ndatigirwo ndĩ wika andũ aya othe aratema mũndũ akora na rengo yake no gũtema rĩu acio mora ngĩtigwo ndĩ wika nĩguo ndathire rĩu hau kĩnyamũ-inĩ kĩu kĩa ng'ombe gĩcoro-inĩ kĩu kĩa ng'ombe rĩu ngĩgwa hau rĩu hau nĩho ndemangĩire wega rĩu ngĩndemanga mũtwe gũkũ mũtwe gũkorwo kwĩna hiũ nyingĩ biũ ndĩrona haha rĩrũ rwarĩ rũhiũ icio ciothe nginya haini amonia haha rũrũ rwarĩ rũhiũ rũrũ na rũrũ sijari kairĩtu na haini kĩja kairĩtu gaku nĩ karamba kakararĩkwo nĩ kĩndĩronania mamu wao rĩu rĩrĩa nginya gũkũ magũrũ nĩatemangĩte wega he kũngĩ kũu magũrũ-inĩ atemete rũrũ rwarĩ rũhiũ rĩu ona rũrũ no rũhiũ kũgũrũ gũkũ kũngĩ nakuo no kwarĩ na hiũ gũtemete o hiũ inya ici nĩ igĩrĩ na igĩrĩ ici harĩa kĩanda gũkũ guoko nĩkuo arĩkanirie nakuo gũkũ rĩu akiuga nĩendĩkĩrie tondũ kwaikarĩte o ngingo-inĩ agĩtema gũkũ agĩgũtema rĩu atema rĩu aigua ihĩndĩ nĩrĩatinĩka akĩmenya ngĩigua nĩ kũica tondũ rĩu nĩndaigĩrĩire rĩu gũkũ ngomete ndaigĩrĩirio aigua rĩu ihĩndĩ rĩrĩ nĩrĩatinũka rĩ eciririe nĩ ngingo atinia sore mami agĩgĩka atĩ thigari nacio kũrĩa rĩu mami mathire kwĩhitha ciana cia kũu cigĩtũmwo kwa DC tondũ kwa DC no hau haitũ kwarĩ kwa DO hĩndĩ ĩyo magĩtũmwo magĩteng'era magĩthiĩ magĩta thigari ciarĩ kũu thigari nĩcio ciokire nake mwanake akĩona ha kũrira rĩu ona mwanake ũcio ora rĩrĩa orire tondũ orĩire mabebe-inĩ ndahonire no gũkua athire agĩkuĩrĩra kũu mabebe-inĩ tondũ nake nĩakĩnyuĩte ndawa acokire gũkua atĩa rĩu nĩ ndawa nyuĩte ya ngũngũni hĩndĩ no areka maũndũ maya mothe nĩ mũnyuu ndawa nyuĩte na agakoroga na cukari rĩu ona thigari ciathire kũmwetha gwake ciacemanirie na ngirathi ĩna ndawa na nĩ nyue hĩndĩ ĩno ũramũtemanga inyuothe bamĩrĩ-inĩ rĩ ndawa ĩ mwĩrĩ wagĩte gũkua no gũkua akuire no rĩu acokaga kuoneka thutha tondũ gũtirĩ andũ mathiaga kũmwetha tondũ mũndũ nĩaraigua guoya na kwĩna mbembe mũgũnda kwarĩ mweri-inĩ ta ũyũ wa 11 tarĩki 8 ũyũ nĩ mwaka wa 27 kuma hĩndĩ ĩrĩa watemangirwo we wacokire mũtũrĩre wathire atĩa kuma hĩndĩ ĩyo nĩ watwarwo thibitarĩ thigari icio nocio ciacokire gwetha ngari cikĩhũra thimũ na gũkũ rũgongo gwĩtagwo Karũnga nĩkuo ngari yakoragwo ĩrĩa yakuaga DO ĩkĩhũrĩrwo thimũ makĩmĩrehe rĩu mwanake ũcio matĩrĩthi ĩrĩa arĩ nayo na mĩrĩngĩti yake nĩyo yoirwo rĩu niĩ ngĩhana thigari icio nĩcio ciahatĩrĩire kũhatĩrĩria tondũ matingĩahotire kũnjoya igũrũ o harĩa mahutia makaigua nĩ haranyũka o harĩa mahutia okorwo nĩ magũrũ okorwo nĩ moko okorwo nĩ mũtwe gũkanyũka ũndũ nginya guoko gũkũ gũtikũrengekete biũ hĩndĩ ĩyo rĩu mahĩndĩ mahutia ũguo mahĩndĩ makagekati magagonyoka nginya magũrũ nginya magũrũ rĩu mahanire tarĩ kũhatĩrĩria ta ũrĩa ũngĩhatĩrĩria na kĩhato kĩndũ makĩnjĩkĩra matĩrĩthi-inĩ ĩyo macoka rĩu matĩrĩthi nĩyo yakuanĩrwo nĩ thigari icio makĩnyingĩria ngari-inĩ yao makĩndwara medical ũikara ihinda rĩigana atĩa medical ndaikarire mĩeri 6 medical ngĩgĩthiĩ kũu no nĩ ndaigire gũikara itarĩ ndĩrathondekwo tondũ rĩu mami witũ no ũtararĩ mũtemange mũno no ũcio nĩ woneka no ahone
tondu family ni yanyu nyuothe muri thibitari kaire tukare agatemirwo ruhi na aria matoi ruhi niki ndo ciana ite tu na 2000 naigua cikiuria ruhi ni ha ruhi ni ruru una witagwo pam niguo tagoria kiri muthomu ndingikirigwo ni tundu turia basic kauga atemirwo ruhi mamu wanyu nawe na your brother inyuothe mwathire thibitari imwe twatwarirwo kundu kumwe o mundu agikomio gitanda giake o mundu gitanda giake turiana tuthie na mbere muturire ukihana atia wa aciangi riu muturire wari muritu tondu riu ciana ciahanire tari kugayanio ciagayanio magithi kuri andu family ya mami riu nio mamateithagia kumahe irio na riu irio hindi io ni ciatonyaga thibitari riu andu a tata nio marihaga irio Wairimu thimu ni onekire riu a tata nio marihaga irio icio tugigiikara ndirenda kumenya riri muturire wa andu aya angi tondu twi nawe na ndaigua andu aria mari affected hindi iyo ni andu igana ana aya angi atatu muturire wao wahanire atia riu aya angi ciana riu okon brother yo yakwa na muiritu ucio wari munini acio matiikarire thibitari muno maikarire thiku ithatu na makiuma heo rutha makiruma right riu makio ni atata maikare ko tondu gwitu kwari na guoya to gutioikaine kana mundu uyu e muoyo kana ndariho tondu acokaga kumenyeka thutha wa wiki hakuhi igiri ati ni akuire ni mundu wathire gutua nyeki akimukora ku mugunda riu nake athire akigwa mugunda mugunda wene gwitu agwire kwene kwa jirani riu ucio athi gutua nyeki amukorerera akiuga riu agita andu kumanyuka riu kumuona na agigithikwo tutie kuria thikiriria niki twari o thibitari na gutiri mundu uri wahetekira gutumburira atwire ati mathiko make mamenyekanire kuria mathire tutire ndathikirwo nginya mugunda-ini wanyu indi baba anyweko ari ukanywa jini ndakire mukorino acokire gutuika mukorino thutha ini no nginya ingiatheria hau tondu gutiri hindi ungiuga mukorino na kanywaji thiini wa sentence imwe ndari witu mukorino wanyuaga ni kuigua wete gisaudi wega bishop nikio rigua ndaregana na horo no ndakena ni kuigua ati hindi iyo ndari mukorino riu kuma hindi iyo ri muturire no ugithiite na mbere ndona na Ngai no athiite agigikurathimaga guku wokiri atia na guku nyumba-ini ino wokiri atia riu guku thutha wa guikara maica no marathi uguo ukionaga tumaundu uguo ringi ni urathi ringi ukona mundu agakuhenia agia mwana ciana cikiingiha no kuhenio mathina gutiri itatheko nyuru munanyure mukoragwo na wana rimwe tondu wa riri ni wethera tutungiria tareke tobe tuthie kahora wa mbere gukuhenia ri riu karugano gaku ni kambia kuya mwereke leka wega nere kare iga menya ni ngiuria kia mundu rume njuragia ngimenyaga ndi o mundu rume uguo nikio no nginya mbe ndigicirie wega na ndigithondeke good no wokire guku no wona thimu Ngai akurathime amen ni Ngai uma kindu koguo riu ici ngiri 68 na iria citumitwo cia Ruth Ngai arogocwo undu angikorwo tutambiriirie thimu-ini ino na inyuĩ mũtitumĩte inyuĩ tuoka na inyuĩ nĩ twĩna ngiri 68 rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo nĩ kuonania tũngĩgĩa na andũ 300 mekũruta mũndũ ngiri ona kaba tũburice ndaririkana atĩ niĩ ndĩrahota kũhiũria guoko ũkamenya nĩ kĩama waringĩra mũndũ gwĩtwo Ruth na mũnjĩtĩkĩrie heane namba ya Ruth tũgĩthiana na mbere na rũgano rwake nĩ 0727 550
578 njokere hindi ingi 0727 550 578 njokere namba hindi ingi ni 0727 550 578 inogukira onawe ndamikire igikirigwo nginya nigukirie no ukiona muturire wakwa ubati gukorwo wi hatikaini mundu wothe ungituonera ngiri ino 500 200 na inyu muciana mwitera atanyi mumere umuthe ni guteithia mundu tari moko agie na ki na moko etiguo uruni rirenda ugie na moko tondu watha cia Ngai tuke ha kuhenio mukuhenia wa mbere wina tuigana tuna oguo macio ni mahenia macio na ni different uhenetio ni mundu ukahenio ni ungi nogi riu ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu no more shitting uyu ndekuhenio ringi amen naguo kanitha uge amen wa mbere oka wa mbere gwathirie atia bangware ucio no kowe haha ni mugunyi na itefaida hana go ndari mwega tukwaria yake muno wa mbere tutige nake te wakeri akeri ni ahenirie no ni agicokirie gigikua ona itarite mwana ucio togerera volume hanini te wakeri agikuhenia agicoka agikua ona utagite mwana yahuruke ohoro wa gatatu eho oitura riri aya wangware tutikwaria ciaku muno ndugoke utuku wakana ona kene athire ona kana waitura riri muhikire tena ona kana waitura riri ucio ndari wa guku no akihenirio guku na agicoka athire ngwenda guguthaitha ona mundu uria umbitwo ni Ngai ari wa kuhenio ungihenio maita mana ndugetikire kuhenio ringi riu kaba uhenio ni muhiki akwire muthie mukagure makorofia mucoke makorofia mage mbeca gukira uhenio ni mundu rume agutigire mwana oki ucio ni murugamo wa mutarani Karangu wa Muraya tondu no gukorwo o aya marakwirorera haha riu ndoka gukurehe kundu ningi kuri arume aingi muno aya ona aya ndirakuhoera mbeca aya ni ahenania moma aya moja mathomeire riu acio makuhenirie riu acio matie maheni aria mari haha maheni mao maga mwaki ndaguthaitha tondu ni namba yaku ndekira haha ciana reke cigane maheni riu uri uguka gukuhenia onake onawe henania henio mwe ndukuno na henetio muno maita mana tikaba ukihenio nake onawe omwe ukihenerio mwe na rugana tikana at least riu asa no nginya utare ruga nini ngaruia ikana tiguo muturire waku utari na moko uguo wikaire ukoretwo hana atia tigana maundu macio mahituku tigana twana ni tukurego tutu ni twa Ngai na tutu ni tugukura muturire ukoretwo hana atia koretwo wi muritu tondu riu hindi yo ndaheo kana kau ka mbere haria andu manjiguirire tha na makinjikirithia moko na rĩrĩa ndekirio moko matikagia mĩaka 5 magĩthira moko macio right na rĩrĩa mathirire nĩ ngoretwo nĩ ihinda iritũ mũno o rĩngĩ nĩ ũgũkorwo wĩna bata wa gũthiĩ handũ rĩngĩ mũndũ rĩngĩ nĩ athiaga akarĩa rĩngĩ kĩndũ kĩũru na nĩ ũrenda gũteng'era kĩoro na ũgekora rĩngĩ ona nĩ wĩthiĩrĩire to rĩngĩ nĩ ũremirwo nĩ kũruta ngurũko icio to nĩ ũteng'eririo kũringana na ũrĩa rĩu ũmenyerete rĩu ndũkũmenyerete ũndũ ta ũcio atĩ nĩ ũgũteng'era makĩria wa hau rĩu
Jefa tupatie mic. Kaenda. Kwa bag yangu. Mũtũrĩ wakorwo wĩ mũritũ tondũ rĩu maũndũ mamwe nĩ ũrenda kwĩĩkĩra we mwene. Kwĩĩkĩra no ũgakora ndũrahota kwĩĩkĩra. Ũkambidi ũhũthĩre mũndũ. Na rĩu okorwo nĩ ta mwana ũrĩa ndĩ nake mũnini kwĩ maũndũ mamwe ũtangĩmwĩra agwĩkĩre. Unaona wakorwo ũhinyĩrĩrĩkĩte ngoro. Mwana ũrĩa waku mũkũrũ eki? Ũrĩa mũkũrũ ena mĩaka 20. 20 akoragwo gũkũ? Ndaikara gũkũ ndiũĩ harĩa athire. Ona gũtikaga kwĩ hĩndĩ erĩka kũhũrĩra thimũ na akĩnjĩra Thĩka no ndiũĩ nĩ Thĩka ha. Nĩ mwanake kana mũirĩtu? Mwanake. Etagwo atĩa ndĩmũgeithie haha tondũ no ũkorera njĩrorera? Etagwo Samuel. Samuel o harĩ ũri ona niĩ ũhũrĩre tondũ Thĩka ti kũraihu githĩ to wega ngĩthiĩ ndĩmuone na amenye nĩ atĩa ekaga. Oguo Samuel Wairimu tũcoka Nairobi nĩ tũgwetha Samuel tondũ nĩ wega tũkĩmũmenye. Wow. Nĩ ũcio ũngĩ? Ũcio ũngĩ gũkũ. Tonda twĩrĩ. Hena kamwana karĩa gatũteng'erera thimũ. Audi gũkonete. Nĩkĩ mũrauga mũtiramũigua Ngai? Tũreka nĩakamũigua. Aca nĩ araiguĩka. Rĩu weri ũngĩrũgamio nĩ Ngai akwĩre Ruthu njĩra kĩrĩa ũkwenda ũngĩmwĩra ũrenda kĩ? Moko. Ngai maĩ. Ingĩenda moko. Rora haha rĩu. Atũrenda kĩ? Ingĩenda moko. Tondũ moko nĩ ngũhota kwĩĩkĩra tũmaũndũ. Okorwo nĩ ũrenda gwĩthamba ũgagĩthamba wega rĩu wĩkaga atĩa wenda gwĩthamba rĩu? Rĩu gwĩ kũndũ njĩraga ciana cithambie na gwĩ kũndũ itangĩmera mathambie. Maũndũ macio mothe mũrandĩka haha atumia macio nĩmo mathĩna marĩa mothe macemanagia na Ruth. Ruth nĩ mũtumia mwenzenyu na nĩ mũigua thĩna wake. Ona ko ndũramũigua wega ĩtĩkĩra atĩ volume yake ĩ hau. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ merirĩria ma ngoro yakwa nĩ tũkiuma gũkũ twethe guoko gũkũ na twethe guoko gũkũ kwa Ruth. Ona gai gũkũ tondũ nyamũ ĩtagwo nĩ mũrata wakwa ũkoragwo kũrĩa kwa moko Westlands wĩtagwo Stanley anjĩraga socket anjĩraga guoko kũrĩ kũrengwo joint ĩno rĩ rĩu ndĩtagwo joint rĩngĩ ĩtagwo socket. Ndonire mathĩna nginya ngĩtuĩka ndagĩtarĩ nuthu. Rĩu gai gũkũ ĩ tondũ nĩ kũrĩa kũnjĩra haha koguo gũkũ nĩ gũkuoneka na ihenya na nĩ wona gũkũ nakuo harĩa kũrengeirwo koguo no nginya gwetherwo ũrĩa gũkũnyitithio haha na nĩkĩo ngwendaga Wairimu atũtarĩrie mwathiĩ thibitarĩ mwerirwo atĩa? Mwathiĩ thibitarĩ mwerirwo atĩa? Twathiĩ thibitarĩ twerirwo gũkũ nĩ gũgũthondekwo na ihenya no gũkũ kũngĩ nĩ gũgũikaikara arabu gũkũ kwĩna raithi gũkĩra gũkũ kũngĩ. Haya gũkũ mwerirwo mbeca cigana? Gũkũ twethetwo 300,000. 300,000 gũkũ? Right. Kũrĩa? Gũkũ kwarĩ 480. 480. Wairimu? Marĩa ndagĩtarĩ o maugĩte atĩ nĩ kwega. Wairimu oke andarĩrie tondũ ndaiguĩte anjĩra figure ĩngĩ different gũkĩra ĩyo. Tondũ akorwo ndirahĩtia wehe Wairimu reke oke andarĩrie augĩte mbeca cigana. Inyuĩ tũyũkire na inyuĩ nĩ mũretĩkia Ngai no he mũtumia ũyũ moko? Ĩĩ nĩ mũretĩkia? Ngai aroringwo nĩ tha tu amũhe.
onake ahotage kuoya make meri iguru akimwira ni wega Wairimu Yes. Ni maiki uretha Twetha ni getha riri ona kiria yaraihiriria ri akorwo akiguika mugunyi nyamu iyo ucoke umihithe piu Ndakore no matingimiona. iriko tukumanengera mbeca ni getha iguike Wairimu ndenda nimwekera on wona ni ndaguthaitha tondu mbura ndi yaku uturugamirie thaa ici tondu ningi ndaririkana kunguni Kana kuhoeta muthenya mburai. Uyambe aturugamirie ndagika nini Wairimu tahingurire no Wairimu mwathi thibitari tono watwarire mutumia uyu ri na niguonete maita maigana no gipost uhoro wake na nikio giratumire nyingirire wathi thibitari werirwo atia twamutwarire Kenyatta twina jefa na twamutwaraga nigetha tumenye estimate ya mbeca iria arabatara guko gutingi estimate gutari kurathimwo guko guku kwa mwena uyu ri nona kurauma o guku joint-ini koguo gukubatara kuma gutingiambiriria ati haha gukwambiriria guku hakuhi ngiko-ini yake guke ndana kuri micibi iria gugikirwo inyite guoko kura function njera gwitikia nyamu yaku ni rari guko kwa mwena uyu Idero cio tutire mathiko ma coco mathiko ma coco tugakorwo live mugunyi Ngai arogoco ndire ndeciria no yarie wega ũũ na murathimwo taugai arathimwo ona ndirigwa nginya ke hau riu ri twathi Kenyatta ri riu ngutaragiria uhoro wa guoko guku ni kwa very expensive tondu guoka 350 tondu no gukura fatara maundu maingi kura fatara gwikirwo nginya joint ino tondu ndakiri socket na haha oguo ekirwo gioko kihane o guoko kwa mundu haya ku ni ku 350 guku kungi kwa mwena uyu ri tondu murona ri ino niyo yari guoko gwake gugithira guku ni guthirwo already guku akuhuthirite for more than 27 almost 27 years 27 kashuma gaka kinyamu giki ri nikio gikagwo repair tekirore ndaheo mwana wa mbere nuona koguo guku ri nikuo arabatara karangu komia maiki na guku takuhowe Ego rio no ragikora uru una kumirore tie riu na ale manu magirira no mone muthenya ndamutwarire Kenyatta ri ndagitari amuthimire kuma ha ni acoretwo githwa acorirwo ruthu kuma ha hogu nigetha guoko guku ri ruthu akahota gugukunja atari na thina na ni agukorwo athondekeirwo ndu kanyamu gaka kashuma gaka ndio na ahohete na mibira tondu gaka ni gathiru riu abataire gukorwo na kanyamu ta gaka karangu na no akue mutungi wa kilo 10 na guoko guku igura haha guku ni mbeca cigana guku ni 200 200 pekee guku guku tungiona 200 guku ni kwagia right kuria guku ni 350 koguo twina 550 acio ni andu 550 aria tu mwathani angihutia maheane ngiri ruthu ena moko meri ndikana mura understand aratakwa ha turerorerwo ni andu ngiri igiri na 200 ngai agiteithia tu atuhutiria andu 550 na ithio tuha tucange cia kumuthamia tondu ino nyumba ndangirara ruciena in Jesus name amen aikare kanyumba kaihiga na hindi ria ngai ari heana utugi jigue mundu ukuhega ploti ndikaririkana ongi ni ndirahetwo twiri ndiraheana riu ingiheo kangi ni mundu na ni njui ni meyumagiria utuku ngai agatuma marote mwathani marotithia piu rucio maroke kunjetha murata wakwa witagwo naf wa high socks kamujeterei
ucio nä ndä raigua igå rå rä kä må hingå ra aheane handå hoja nä endagia gå kå na ndirä ndahä tia ritå na rä mwe nä ndakwereria baba nä Ngai wakå heire mä gå nda hä å yå kenyu na ithuĩ twethe mabati na mahiga tå mwakä re mwarä wa ithe witå athame gå kå no mbere ndaya tå kå må thamia ena moko thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesu rĩu rĩ ngiri 500 ti nyingĩ ma 50 karora haha tarĩria andũ aya ũmere makũhe ũmere tu ndamũthaitha hei moko ndamũthaitha hei moko na mũngĩka ũguo Ngai amũrathime na amuongerere onayo mĩhuko yanyu ndĩkanage kĩndũ rĩkanarĩ to nĩ maica maritũ mũno ngoretwo ngĩgerera no Ngai angĩhota kũmũhutia mwĩtĩkĩre tu kũnjĩkĩrithia moko ngoro yakwa no ĩkene nĩgetha onani hote gwĩkagĩra tũmaũndũ o ũrĩa mũndũ akoragwo akĩĩkĩra na Ngai amũrathime amen Karangu reke ngwĩre na nĩ ngwĩra andũ aya me haha Ruthu nĩ mũndũ mwendete kũruta wĩra mũno na no njuge ũguo confidently tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa twekire story ĩno tũbeca tũrĩa tũnini onire aigire kawĩra ga kwendia tũthabuni na tũmĩthiguiti na tũthwiti koguo ona actually nĩ ara requested akanjĩra ndĩmũigĩre yarĩ serious Karangu no rĩu tũkĩona atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere mũno andũ nginya nĩ mamũiyaga thimũ nĩguo andũ nĩ mamũiyĩte thimũ niĩ na ndigao kana mũndũ nomo kana andũ moka mamũgũrĩra thabuni Karangu amera mecokirie shĩnji magakorwo mamũiyĩte shĩnji makamũiya mbeca makamũiya thimũ no korwo ena guoko gũkũ mũrona Ruthu nĩwe ũrĩcokagĩria shĩnji thimũ yake ndĩkaiywo tondũ nĩ ĩgĩtwo thimũ cigana ũna kuma rĩrĩa tũkamũgũrĩra akaiywo koguo rĩ gũkũ rĩ ona kũrĩ kũmwe kana merĩ rĩ Ruthu agũcoka mũndũ wa kawaida na tũmũigĩre serious o ũguo eriragĩria wĩra wa serious na akorwo akĩruta wĩra tondũ ti mũgũta ti mũgũta tũtigĩtie andũ 400 matano 405 matũhe ngiri mbeca cia moko cigana ithe Ngai ndekũheana Mase Njoroge Ngai akũrathime Kavrin Baria Ngai akũrathime Mase Njoroge watũhe 500 Kavrin 200 Virginia Wanjiku 2,000 Joyce Waithaka 300 John Mathanga 1,000 Richard Mweti 200 Hannah Kenyua 1,000 KCB 1,000 Daniel Budia 500 James Kariuki 1,000 Samuel Kuria 500 John Murumuri 1,000 Agnes Wanjiru 150 David Maina 100 bob Mother Murikwa 250 Equity Bank 200 Porinjero 200 Tabitha Gatana 250 Helen Wamboi 500 Miriam Gitahi 300 Lecho Wamboi 200 KCB 500 Lucy Mwangi 200 Munyua Githenji 250 Naomi Wanjiko 200 Masebao shiringi 24 mundu witagwo Eunice Gashohe 500 Rebecca Waweru 150 Jennifer Wajeri 500 Kingdom Bank 200 Tabitha Junge 200 Ngai witũ aromũrathima mũno o kiria mundu enakio utuko uyu wa umuthi Stephen Njoroge Ngai akũrathime mundu witagwo Joyfrey Kuria Ngai akũrathime Charles Wanjiru 500 Stephen Muhoro 100 Ngai witũ aromũrathima mũno twina 100 rĩa inya 104,000 mutuge marathimo Ngai amarathime ngwira mugunyi ihiga nĩ rĩnjihotoreire kuganda bishop ndĩrenda gũgũthĩnia ndĩrenda kũgũtha mũtũngi hanini reke ngwĩre andũ gatirĩ thayũ bishop ikararĩ kamake ũkĩrĩtie bishop no ngonete murata wakwa nĩ ani understandaga ini
list wow turikanira ni utuku wa gwethera mundu moko na uyu utuku ndaguthaitha mwathani ndukanariganirwo neguo no riganirwo ni mutuku maria mangi mothe no uyu mutumanu mwathani ndukanariganirwo neguo 0727 550 578 0727 550 578 riu twamba kwa riu tondu rugano rwake ni twaruigua reke itombe tutige horo wa rugano rwake tuigire rugano-ini rwa kumuhe moko etiguoi na wa wekira haha my boss wetagwo Mr Kariuki wa Pekan uria uraheire mama Travis proti onake ni atuma mbeca ciake mutuge arathimo ndona message yaku my boss wa Pekan no ndona message ni kuforward ani forward message yake iria atuma mbeca nayo Ngai witu arokurathima muno Mr Kariuki wa Pekan Ngai aroguturia muno my brother sorry wow Wairimu hingurira twikirira ini thimu-ini ya Wairimu tondu thimu ya Ruth ni regire tamakai Ngai witu ni mwega twina 100 ria 51 oh yes na Karangu no maraheana mbia na Thutha Ngai akurathime mundu arehe igana I think the neighbor Ngai akurathime twina 100 ria 51 ni tutikithiete wega 0727 550 578 Ruth mwihaki wa Mwangi twakinyia 200 tumenye guoko kumwe ni kuoneka twambiririe gwetha mangi matatu ma guku kungi na tamakai riu guku ni kwa right andu othe marataipu na guoko kwa right tutigitie ngiri Ngai nduri mwega tutigitie 44,000 tumenye guoko kumwe ni kuoneku ritwa riaku Ngai wa iguru Ngai we watumire njiarirwo barabara ritwa riaku rirogocwo twakinyia 200 guoko kwa right tumenye ni gweka atia ni kuoneka twethe mangi matatu guoko kwa left kuoneke ithuĩ tuna tũngĩthiĩ Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora 0727 55 05 78 ona nĩ ibo cio ware Ngai aromũrathima amen ĩnda heana igana rĩake Ngai aromũrathima mũno 0727 550 578 na nigetha guoko kwa right kuoneke twatigia 30 taigua Ngai wa iguru ire Ngai wa iguru ndabatie kwambarario muno twatigia 30,000 twatigia 29 tumenye guoko kwa right ni gweka atia ni kuoneka 29,000 0727 550578 jokere twatigia 25 guoko kwa right tumenye ni kuoneka na itine gutiathimitwo no mbeca biũ ngwathimitwo ona actually tungitwara ĩtĩkia rũciũ rũciũ mũroke thibitarĩ amen nigetha already measurements ciekuo tugatwara mbeca kwambĩrĩrio rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo niĩ nĩ njũĩ rũciũ nĩ mũgathiĩ kuo ndagĩtarĩ onake amenye atĩrĩrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga ĩkana itiguo 0727 55 05 78 na nigetha guoko kwa right kuigane tamakai Ngai witũ nĩ mwega twatigia 16,000 16,000 rĩu so far nĩ ta wĩna guoko kwa right amen rĩu tũcoke tũgwethere kwa left
oya kanuthu gaka gatigaru mere marathimwo Kaya murathime. mere marathimwo Kaya murathime. ndukurira ringi tiga kumaka Kaya murathime. Kaya. ithuĩ tũkire gũgũteithia ũgĩe naguo Na guoko ithuĩ tũkire tũmĩtwo nĩ Ngai ũgũteithia ũgĩe na guoko na nĩgetha guoko kwa right kũigane twatigia 8,000 0727 550578 Ngai ndakariganĩrwo nĩ guoko gũkũ ona angĩkariganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũgunyu ndakariganĩrwo nĩ guoko kũrĩkũ guoko 0727 550578 0727 550578 Ngai witũ rogocwo mũno na nĩ tondũ wa tha cia Ngai guoko kwa right nĩ kuoneka Oi, la pesa. Oi, Jehova, lidia, endelea, Jehova, lidia. Lidia, my father. Ulimekia Jehova, lidia. Oi, Ngai wako, rogoso. Oi, Jehova, Ngai rogoso, Jehova. Haleluya. Oi, Ngai wako, lidia. Oi, Fafa, ndũrĩ moko moju, Jehova, lidia. Oi, Ngai wa Israeli, Jehova, lidia. Oi, gũtirĩ ũngĩtawe Baba, Ngai. Oi, my Father. Oi, my Redeemer. Gũtirĩ Ngai ũngĩtawe Ngai. Oi, Fafa, ririkana athuri aya Ngai, ririkana atumia aya Jehova. Oi, Ngai wa Israeli, mahingũrĩra njĩra Baba. Oi, mũthamaki wa arĩa me muoyo Ngai. Oi, mokĩte na ũtukũ Ngai. Oi, mũthamaki wa arĩa me muoyo. Ũrokĩmarathima Ngai wa Israeli, ũromarathima Baba. Oi, Ngai wa Israeli, ririkana na Wairimu Ngai, mũririkane Jehova Ngai. Oi, maririkane ona Jefu Ngai wa matu-inĩ. Oi, Jehova Ngai, tuwe wamatũmire gũkũ Ngai, moke mahingũre njĩra ĩno rami. Oi, amũkĩra ngatho, amũkĩra ũgooci. Oi, Ngai wakwa, gũtũra gũkũ Baba ndikauma rami. Ndikauma gwaku Baba, ndikauma mũthamaki wa arĩa me muoyo. Oi, Ngai wa Israeli, Jehova, lidia, endelea, likia, my Father, lidia. Oi, gũtirĩ ũngĩtawe. Amũkĩra ngatho, amũkĩra ũgooci. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, amũkĩra ũgooci Baba. Oi, my Father, Ngai. Oi, Ngai, rumidana rumo Baba. Ũcambie na nocambie mũthamaki wa arĩa me muoyo. Oi, nĩ gwakinya mũthia Ngai. Oi, my Father. Jehova, amwe maugaga atĩrĩrĩ, ndathiĩte kwene Ngai. Oi, Redeemer, ndathiĩte kũiathũriana Jehova Ngai, mũthamaki wa arĩa me muoyo. Oi, Baba, amũkĩra ngatho, amũkĩra ngatho, amũkĩra ngatho. Oi, angĩ makauga ndĩtĩara tondũ ndirĩ na moko. Oi, Ngai, oi, Jehova. Oi, Jehova, oi, Ngai wakwa. Angĩ makamena atĩ tondũ ndirĩ na moko. Jehova, ndwagĩũka Redeemer, ndwoka Baba. Oi, Ngai wakwa. Oi, Jehova, gũtirĩ ũngĩ tawe. Oi, Ngai, rathima arĩa maruta mbeca ici Ngai. Oi, Baba, oi, Ngai wakwa rogoci. tiga kũmaka rũthi tiga kũmaka rũthi Gũtũũgĩra Ngai. tiga kũmaka rũthi tiga kũmaka tiga kũmaka Tikatira Yesu. Oi, Ngai. tiga kũmaka kũu nĩ guoko kũmwe kuoneka na rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogo. Oi, Jesu.
Ithe we Ngai nĩũiguaga. Ithe we Ngai nĩwonaga. Ithe we Ngai nĩũiguaga. Ithe we Ngai nĩwonaga. Rĩrĩa tũragwĩka maruo-inĩ Ngai, ithe we Ngai nĩwonaga. Rĩrĩa tũragerera maruo-inĩ Ngai, ithe we Ngai nĩwonaga. Ngai witũ nĩonaga. Amen. Ithuĩ tũĩ Ngai atũhotanĩra ikinya rĩmwe tũbatiĩ kũmwĩra nĩ wega. Bishop Ibrahim ngwenda wambe wĩre Ngai nĩ wega. Tondũ Ngai mũheani wa guoko kwa right ena hinya wa guoko kwa left. Asante. Naona kuonea kũheana. Amen. Awa mũthingu nĩndagũcokeria ngatho. Ngai wĩ hinya mũno. Ngai hotaga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twanyiha mbere ya kĩgongona kĩa mũciĩ matu-inĩ kĩrĩa gĩtiraga na gĩteithagia Ngai wa matu-inĩ. Ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tũgũthaithire tũtarĩ na kĩndũ guoko awa mũthingu, nawe nĩ wekĩra tondũ wĩ Ngai wĩkĩraga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Arĩa othe merutĩra mũthamaki ona arĩa marathiĩ na mbere Ngai ĩtĩkĩra kũmeka wega. Hinya waku ũgĩe nao na ũmeke wega mũthamaki. Ũndũ-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ĩtĩkĩra kwĩonania na kwĩgocithia mũthamaki. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Ngai ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Mwathani nĩ atuĩka wega mũno. Tondũ Ngai mũtũhe guoko kwa right, no we Ngai wa guoko kwa left. Na nĩ tũĩ ona guoko kwa left Ngai witũ no we kũheana. Amen. Na rĩu guoko kwa left, guoko kwa left kũrenda ngiri magana maigana? Matatũ ma 50. No tũhote kuuga guoko kwa left tũtigĩtie ngiri magana matatũ ma mũgwanja. Tigĩtie o andũ 307 mahe mũtumia ũyũ guoko gũkũ. Gũkũ kwarengeirwo gũkũ haha. Gũkũ kwĩna goro gũkĩra gũkũ. Tondũ gũkũ nĩ kwa magana merĩ, gũkũ nĩ kwa 350. Tuona magana matatũ ma 50. Bishop. Tũmenye guoko gũkũ nakuo nĩ kuoneka. Amen. Na nĩ tũkũinũka twĩna gĩkeno tũkĩraga Ngai. Ona angĩkorwo nĩ twatukĩrĩrwo, ona angĩkorwo tũrĩkinya gwitũ thaa 9, Ngai nĩ watũma tũhe mũndũ ũmwe guoko. Kĩndũ kĩrĩa tũtangĩhota kwĩhera mũndũ. No ta maka magana maku 5, ngiri yaku nĩ ĩkũhe mũndũ guoko. Amen. Ici nĩ tha cia Ngai. No tũhote kuuga rĩu tondũ tũrendwo guoko kũmwe nĩ kuoneku kwa ngiri magana merĩ, tũgatigia ngiri magana matatũ ma 50. Na tha cia Ngai nĩ nyingĩ tondũ twĩna ngiri magana merĩ ma 55. Mwathani ũrogocagwo. Amen. Ngai ũrogocwo. Amen. Ngai ũrogocwo. Amen. Ngai ũrogocagwo. Tũretha guoko gũkũ. Gũkũ nĩkuo tũretha. Na nĩ njũĩ ũtukũ wa ũmũthĩ ona gũkũ. Ngai ũrĩa waheana gũkũ kwa right, ona gũkũ kwa left. Kwarĩhwo nĩ gũikaraga. Na ndĩna ũma nĩ tũkũmũrehe o haha life kwa ihinda rĩtarĩ iraihu na moko make merĩ, tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ. O kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩ arute na Ngai nĩ ekũmũrathima. Namba yake nĩ 0727 55 05 78. 0727 55 05 78. Tumi ũrabatara andũ 500 na sofa nĩ ngũcokeria Ngai ngatho
Ondu hari ngiri icio 500 turetha. Ngai witu ni mwihokeku so far. Kai aromurathima. Tarora nginya mundu wanjira nie Karangu ni kufurisa ndafurisa. Alice Muthoni ugatuma igana riaku. Ani gakere ugatuma magana maku meri. Ukiria mundu ena kio. Nigwenda kumwira. Onaria maugaga ni biashara. Ningienda kuhura biashara. Ni njui maundu maria ingika. Ni ndinguka kurehe mundu utari moko. Ngimenyaga nie ndina mo bishop. Ngai ni oi ati kiria giothe muraruta gitige gateithie Karangu na gigateithie uyu utari moko. Thina mbere na kumunyitira na kiria mundu ena kio. (0727 55 05 78). Tarora neighbor. Une neighbor unge warehe ciringi 70 Hei aromurathima muno. Tarora. Hei aromurathima. Ni umereta? Kuja mama. Unaitwa nani? Margaret. Ama Mama Silas. Mama Silas. Huyu ni neighbor yako? Ananijua. Anakujua? Kabisa. Umeleta hii 8 bob. Babu huko na ingine. Naumo. Ninasikia uchungu kabisa. Kwa sababu nimemjua kwa miaka sana. Kama anauza hapa hivi kwa hii kibanda iko hapa. Kama anauza sweet na bigiji. Hivyo. Ama sweet imeniuma sana. Usijali. Kwenye ni wapi? Umetoka wapi? Niko tu hapa hivi jirani. Ninakaa hapa. Vile nimetoa hiyo cash lakini ningetoa nini kama ingekuwa na simu ningetuma. Usijali. Ingekuwa nini? Unafanya? Lakini ninakaa hapa. Unakaa hapa? Ananijua. Huyu ni jirani yako? Umelipa nyumba? Hii mwezi? Sijalipa shilingi 200. Hujalipa 200? Na unalipanga aje? 400. Unalipanga mwezi mmoja 400? Lakini hujalipa 200? Lakini inaniuma. 400? Nataka kukulipia miezi 4. Miezi 4 hiyo ni 1600, si ndio? Nikulipie, si umekuja kufanya vizuri? Na ukekaa tu na hiyo pesa yako huko kwa nyumba. Nataka kukulipia. Hii ni yako. Wenda ulipe nyumba. Si ndio mama? Lakini inaniuma. Usijali mama. Inaniuma sana. Atakuwa sawa. Sisi tumekuja kutafutia yeye mikono. Na atapata mikono ndio aweze kuwa anafanya mambo yake. Kwa sababu hata yeye alikuwa ananiuzia machungwa. Nakula. Ninampa shilingi 10. Usijali, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Asante. Mungu amuonekanie popote anaenda. Amen. Mungu ako na nguvu. Asante. Kesho ulipe nyumba. Ulipe hiyo miezi ngapi? Miezi 4. Si ndio? Nitalipa. Umlipe. Ndio ukae miezi 4 bila kuitishwa pesa. Si ndio? Mungu abariki. Amen. God bless you. Usijali. Usijali mama. Nugo dhamia besa todo. Nisho ihora haha. Tamagai andu a Ngai. Ni twakinyia 300,000. Ni kuga twatigia 250. Mbeca ciothe riu thimu no ndingigeria kindu Wairimu. Menya uria muguthamia mbeca icio cia nyina wa cia Ruth. Aria maratuma mbei murugame o ndagika imwe tu athamie mbeca icio riu tugukorwo tutigitie 250 tumenye moko mwere ni meka atia
nĩ moneka mangĩhota gũthamia mbeca icio ro rĩu tũgũkorwo tũtigĩtie rĩu 250 tũmenye moko maku merĩ nĩ moneka tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ cia Ngai nĩ nyingĩ cia Ngai nĩ nyingĩ cia Ngai nĩ nyingĩ 0727 55 05 78 arĩa marageria gũtũma no ũkorwo nĩ mũrona ndĩraingĩra nĩ mbeca tũrageria gũthamia tondũ nĩ twakinyia 300 twatigia 250 moko merĩ ma Ruth moneke ithuĩ cia Ngai ti nyingĩ ũguo nĩguo Ngai ekaga ukuona nĩ ibara rehe 80 na ndarĩhĩte nyũmba atige kũigua heho ndũraigua heho agĩtuĩka nervous rĩ abagie kuinaina 0727 0727 55 05 78 ndĩrenda tũthamĩrio mbeca tigĩtie 250 matũmenye moko merĩ nĩ maigana ma 500 ma 50 tũngĩona andũ 250 magũtũhe 1,000 ĩngĩ harĩ andũ aya 900 maratwĩrorera ũhoro wĩgiĩ kwaria ũhoro wa moko ma Ruth ũgũkorwo wakinya mũthia ithuĩ cia Ngai ti nyingĩ 0727 wĩhumbĩre tu guo tige kũigua heho 0727 nĩ ũthamĩtie ndũtharie message 0727 55 ta mũndũ ũmwe ta nĩ agerie onekana oi nĩ mũndũ rauga transfer na ihenya thimũ yake nĩ kũhorera hora nĩ transfer ĩte imwe ũguo no matume ona ile ingĩ nĩ kũingĩra 0727 55 05 78 0727 55 05 78 Sirogira 0727 55 05 78 arauga naweza pata vile naweza lipia huyo mama huyo rent ya 400 pia nimlipia miezi 3 nimetuma ya Ruth. Yes, nitakupea namba kira gikugiria nyambe ngwire namba yake thaa ici haha tondu ndiheanaga namba igiri thiini wa gatagati ga show imwe tiguo no nĩ ngũkũhe namba ĩyo kĩrĩrĩrio ro hau nĩ ngũkũhe bwana Kinoti takupea nĩ ndamĩona inyuĩ mũranjĩra ndĩmĩone nimeiona I just give her nĩ ũguo nĩ ũgũtũmĩte nĩ gũcokete nĩ gũkwĩrĩte nĩ ciathiĩ ndutharie message mũndũ atharagia gũtharia nafuta zinakuja za kitambo ndiguo ciĩkaga
0727550578. Watu matunyandikira sent. Tamaka Ngai ni okire. Okire. Ona Ngai ni okire. Muno. Uturetha guoko kuu kungi. No. Nani wandewa? Abuthi na hau ni ukuhoerwo twarikia. Ni ukuhoera. Tiga muikie muno. Tondu aruga mahoya ri. Ni uri kuhuraga kire mutumia. Ni mutumia kuhuraga? Ni uge ndimuhure. Onu mundu ungi warehe meri. Ngai akurathime. God bless you. Shone ni basa aku. Acio maroria kana mundu no arehe cash ni ndi jirani ukai ni hondi. Ni ciathie Wairimu. Shiro kwa message ma tene. Gusi ciuma nyingi cikwa. Wairimu tarehe nguonie. Mafuta zote. Tarehe nguonie my friend. Sorry. To delete ciothe. Select all. Eni uguo. Shiroka cithiete. Ndi nono. Watuma be cigana weheria cigana 180 280 kirehe riu akorwo ni njeheru 280 ri shebe cikaikire eni ithiru inyu matuma githĩ citiroka eni (0727 550578) Bishop no uhoragire ucio ndakana hure mukaringi eni cio ni roho muru kwa mundu rahurwo mutumia ri ndoke hure arume arimu ni mwari wa mutumia ucio ucio warehe bia ni mwari ndukamake 0727 550578 koguo tuge Wairimu ni weheretie itiguo eni ni weheretie tondu riu thaa ici ri ekire 1032 message ya mwisho nirio yoka eni riu ni ciraingira ondu gwi 1032 tuheretie 280 minus 550 Kuja 270 itiguo koguo haha tungikinya 270 ni kuga mbeca ciothe cia moko meri ni cigukorwo ciganite itiguo koguo tuge atiriri haha ciakinya 270 na so far hena 35 ciakinya 270 moko meri ni meka atia ni moneka na twina 35 na twenda tukinyie 270 moko meri moneke andu a Ngai jeheria iguku bahati utuku bahati na ikuru na ni kuhehu uranjuria niki atika ndirona mundu areka ni kuhuyura niki ko taraigua wega ti kuhuhia ni kuhehu ni kwira ni ngumwira ni kuhehu no tha cia Ngai no nyingi 0727 550578 Ngai aromurathima wini Wairimu Ngai akurathime Julia Wambui Ngai akurathime iyo ni ngiri mundu watagwo Caroline DeWitt 1200 Juliet Gatia 200 Johnson Outa 60 bob. God bless you Outa, Mungu akubariki Outa. Unaona hapa akunanga mipaka Outa usio ndio ni mutumia umetuma 60 ni umetuma 60 Asanti. Usilie tena mama. Upigie mwenye nyumba umwambie niko na pesa saa hii kujia. Alikuwa anakudai 200. Ako huko sina namba. Usijali utamlipa kesho. Okay, ateka melana. Tete. Yale gwa tage to masio tha iria naci. Oya igiri wite tigai. Ngai gutuma theke no ri. Aya 0727 550578 okiria mundu enakio
0727 ni thaa cigana akinya Nairobi rucini ni ithano yagitigia 25 mawoi ndutai guku tu tondu rucio ndiraroka kundu gwitagwo Kagio-ini itura ritu kuhurukia cucu witu wetagwo wa Kimani ndeithia injehere guku na ndige mutumia we na moko mere itiguoi akuruma fiu ne umo heane kindu he thaa ici ndirabatara tuga ciroka tweteire ke tu 270 itiguo na twina 2 twina iria ni 280 haha twina 44 minus 270 kai 226 tutigetie 226 andu 226 meke uguo Joyce wa mathia weka waheana 200 Nancy Kimani 500 Lecho Ashera 50 bob Ngai witũ arwo mũrathima ciakinya 270 tumenye horo cio nĩ weka atia no wathira 0727 550578 nĩ kũhehu umebaki zero sawa nyamaza sasa hiyo zero kaa nayo tu usitume Vivian Jerry watu he 2,500 Josephat Gitata Ngai akorathime Family Bank 500 Tamakai haha turenda cikinye tu 226 haha turenda ki 226 balance hala twina 280 na turenda cikinye 550 270 naguo good na so far twina 51 Ngai witũ arwo mũrathima amen 0727 550578 Wairimu tondu ni uyu mane ngutiite gaka tu mwathani arogocwo mundu wi hau ngigwa no ende kugurira Karangu gaka asa 0727 ugikioya kanyamu gako ka wira no rucio tu Ngai akurathime ruthu 0727 550578 tumia ndagucokeirie muthenya ucio 0727 550578 muguni aka nĩ kega agatina ka ruthuri ile twitikitie nĩ kuonekaga agati ka ruthuri Kamoi Avenue 0727 550578 Jesus oi mai na yokiria mundu ena kioma riu haha tungiona 16 tuhingie 70 ni twamenya riu twatigia 200 etiguo andu 200 ma no kuruma tukuruma hena mundu mandirahoya 1,000 na ena 1,000 ta mundu ena 1,000 nyingi thimu-ini mana ndaraigua fiu ngimuhoya aigurira tuma yukire mundu ena kio ndamuthaitha oi mai ndu matigire gutuma kari ki Ngai woi abu uthe muheho eragwetwo ari undu irongerereka kiundu murugitwo Ruth hindi iria urona andu magikunyitirira u ngoro yaku iraigua atia Haigua gukena muno na kugoca tambe wiri andu aya ni wega nginya hau tukinyite nitacokia ngatho ni tondu wa nginya aya marugamite matiraigua kunoga
maraigua gwetera nginya matigire ati ni mona ni ciaigana Ngai aro marathima na ekire maguru mao hinya na wale maratuma Ngai aro marathima ona mihuko yao ndikanage kindu Amen.